na kadi yake, kila mtu to confirm. Yeah. Na usikuje hapa na ndugoke gutwira kadi ni ora. No, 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 no. Kila mtu akuwe na kadi yake atumia na athuri inyuothe muikarite ta tigai mwionere uria gavana ekaga, tigai muone ngũrwe ma na na ndĩmwĩre ngũrũ ya kũheo kĩndũ gĩa kũheo gĩtiendagio nĩ moĩ ũguo ona mbembe na yendagio fertilizer nĩ yendagio ndũkanagerie ndĩrakwĩra kaũndũ karĩa gavana areka ma kũrĩa andũ megũtũra marĩagĩra ũhoro ũyũ nona ngũrũ ĩno tigai muone rekei ndĩmwĩre na wĩtigĩre ndũkanae kuga narĩ korwo nĩ ndoĩ hena thimũ haya hena thimũ na ndĩna ibandĩ ci haha igĩrĩ na ibandĩ ici nĩ cia mũthuri na mũtumia we na mũtikae gũkĩra nĩ cianyu ibandĩ igĩrĩ o ici cia Naomi Wambui aca ndĩna kĩbandĩ kĩa Naomi Wambui Kĩmita na mũndũ wĩtagwo Kĩmita Kĩmani ĩ na ndĩna thimũ ĩ haha ũiyĩre ya button ĩha nĩ yaku ĩ neana hau thutha mwene ibandĩ no we na mũndũ mũtige nĩ mwa confirm kandi no mũĩ Naomi Wambui Kĩmita na Kĩmita Kĩmani oya guoko nĩ ao ibandĩ ici o nĩwe unawajua unamjua kuja ukauyire nani nigetha tu please nani nataka kujua hawa watu wengine wote wako hapa ni akina na sio kwa ubaya only MCA directors na watu wa kaunti wote wakuwe hapa hawa watu wengine wote tafadhali tukae kando eh tondu ngũrũ icio ciothe iraneanwo ũguo igĩthiaga ũguo eh ndio hii thank you yes twarĩkia andũ othe maikare kando ngũrũ icio ineanwo nani hawa watu wengine wote wakae kando vijana wote nitapatia mahali mnaenda Yes, goja, goja. Na wewe usiende. Nani? Wewe vijana usikuje bad boys, unaenda wapi? Ah, goja pale nitakuletea. Eh. Yes. Niko na dakika 20, dakika 20 hivi. Niko na kazi mingi ya kukata. If I start to roll out, eh? Eh, nani? Boss, kaa kando kidogo. Ah, tutakupatia. Kaa pale. Unaenda wapi? Ah ah, wewe enda pale. Tutakuita. Tutakuita. Yes. Na ndĩrenda mũndũ wothe arĩkĩtie ũguo ndĩrĩkie ngoro icio tũneane oro rĩu ndĩmwĩre ikinya rĩu rĩngĩ ũrĩa tũreka oro rĩu sahi Ndeciria we hawa watu nani, tupatiane nafasi atiari, tuondoke kando kidogo. Hawa watu wanasema nani, simama hapo, huyu asimame hapo, he, rugama haha haha, laini ĩmwe, kuja kuja, usimame pale na hiyo nguruwe, na usimame pale uangalie na huku, rugama hau, rugama. Hao wengine wakuwe nyuma haha, ukai mwena ũyũ wakuwe hapa sasa. Hiyo ni line nataka kuwapatia eh, hapo eh, hivyo eh, hapa mubangĩre raini hau andũ moragia nĩrĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ithe tigua ona tũtirĩ tuona rũrũ mĩaka ĩrĩa yothe tũtũrĩte tũtirĩ tuona andũ maraheo indo ĩĩ nĩ ũguo yes Eunice Eunice Madam Eunice fanya hivyo eh huyu anaenda wapi ah we ora kĩgĩra na mũhuko atoa huyo ndekũrio na tũrahoya andũ aya angĩ andũ aya marokĩra haha megũkĩra haha ũguo atumia mũikare hau yes aya mena ngorwo ndĩrenda mũrĩũka na raini aya twarĩkia nĩ raini Nani, nani? Nani? Haya, matware ũguo. Yes. Ndĩrenda rĩrĩ ũka. Haha ndĩrenda arũgame haha ũkakuonie no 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 mheshimiwa ndĩrenda rĩu andũ othe magĩe na raini ũguo ĩĩ mathiĩ thutha wa ũyũ ũguo yes mathiĩ ũguo ĩĩ ũguo eh good ũguo ũguo good no no mahũre makono ũguo mheshimiwa ĩĩ nĩ good ũguo yes thiĩi harĩa thiĩi harĩa Ũhũragia nĩrĩ mũthenya ũmwe. Na hawa watu wanakuja hapa waondoke. Tafadhali tunaangalia hiyo kadi. Ikiwa huna kadi hakuna haja uende pale. Vijana mrudi nyuma. Vijana mrudi nyuma. Rudi nyuma. Turudi nyuma. Sisi wote turudi nyuma. Vijana wote turudi nyuma. Yes. Yes. Dada mundu agere na ngoro yake ũguo. Mama yo, angalia hao watu waweke hapo kwa hiyo line. Yes. Nigetha moke inyuothe mũgĩũkaga ũũ, mũkĩinũkaga. Wona wone gũtirĩ ũndũ ũngĩ, thiĩ ũrore ngũrũ. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo ũgũtũra ũririkanaga. Ĩno nĩ ndwano waneo nĩ wa matangi. Ĩno ĩkorwo ĩgũciara ũtũre ũrĩagĩra mĩaka na mĩaka. Yes. Ĩni. Na muone twaheo rũtha tũkuoya igũrũ tũke tũkĩte. Amba ũmĩnyite ũguo nyitĩte. Ĩramĩa tondũ nĩ hũnu. Ĩni. Aroria aramĩa nĩkĩ? Nĩ kũhũna. Twarĩkia, the disabled aya nĩo tũkwambĩrĩria tũmeherie. Yes. Yes. Tũheaga andũ aya angĩ twĩtĩkĩre. Nani? Nani? Angalia hao vijana wasikaribie hapo. Angalia hao vijana warudi nyuma. Hao vijana warudi nyuma wote. Nani? Vijana mrudi nyuma. Yes. Hiyo. Moke bwana laini. Eunice, yeah. Eunice, Madam Eunice. Madam Eunice. Sugar. Wewe, we, nani? Tuelewane kidogo. Uguo tubangĩte raini, mheshimiwa. Yes. Ĩni raini ĩno haha ĩrĩa. Maingie kwa raini. Getha tuhe. Naomba tafadhali. Ah, hiyo kwanza tupatiane hiyo waende, si ndio? Mheshimiwa, Diba. Nĩ kũhũna, rũgama hau. Gavana heana rũtha. Ah, nani? Wacha tu, wacha tupatie gavana, we. Na vijana wasiende hapo, ngoja kwanza tutoe hawa saa hii. Hawa wengine watakuja baadaye. Nakujanga hizi kazi. Tutaenda pale hivi mpenzi tafute apron. Apron, na hizi apron tu. Ndio nataka. Kidogo DJ, DJ ngoja ngoja. DJ otuhe rwĩmbo. Na inyuĩ mwena ngũrũ mwe igũrũ rĩu mũgĩũka gavana mwe ihinda. No wate safi ya ĩno safi ĩmwe. Yes, nani? Tukae kando hapa tafadhalini. Maana tunapitia hapa maito soka soka thutha turagera haha. Tunaenda hivyo, wanakuja hivyo wanatoka. Hivyo. Haya. Haya, chukua juu, chukua juu ndio hiyo. Haya. Wapi ndio hiyo? Hivyo, hivyo, hivyo. Twende hapo. Haya, hivyo, chukua juu. Haya, hivyo. 40. Nona harĩa mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mathiĩ mabange raini, hena andũ megũkora hau. Mũndũ wothe wĩna mĩaka 20, 25, 30, 40, tũthiĩ harĩa kĩriko-inĩ oro rĩu. Anake. Anake ndoiga mũndũ wothe wĩna mĩaka 20, 25, 30, 40, harĩa ũguo waende hapo chini, nĩ mũkuonio harĩa mũkũbanga raini. Endeni hapo. Acio angĩ nĩngũthiĩ ngĩtaga na mĩaka, mĩaka 20, 25, 30, 40, harĩa ũguo mĩtĩ-inĩ hena andũ me hau mena reflector. Tafadhali Mũcai, Mũcai, ndĩreciria me harĩa. Thiĩi mũbangithie raini harĩa kĩanda. Yes, anake othe mathi harĩa kĩanda biũ, he mũndũ ũkũmuonia harĩa mũrekĩra raini yanyu mũico biũ, rũgithingo-inĩ rũrĩa biũ. Watu ende hapo, vijana wako na 20, 25, 30, 40. Njoke njĩke njĩte acio angĩ othe. Yes, hao watu wako na hiyo miaka waende hapo chini, ndio na mũcai ndirameka nĩ hwarĩ he waende hapo. Mũndũ wothe wĩna mĩaka 20, 25, 30, 40, endeni pale vijana tafadhali. Thiĩi kũrĩa kĩanda gwĩ kũndũ mwĩna raini. Twarĩkia njĩte mĩaka 50 na 60 mathiĩ, njoke ndĩkie 70 na 80 mathiĩ, tũtigwo na atumia ha. Nĩguo ndĩrenda getha mũndũ ekuĩre kĩndũ gĩake. Na inyuĩ atumia muokĩra mũrabatara gũkorwo mũikarĩte thĩ. Eh, wacha nitoe vijana na wanaume, taenda pale nyuma. Yes, nigetha tũrĩkie aya. Anake othe mena mĩaka 20, 25, 30, 40 waende pale chini, mathi maingĩre raini-inĩ hau oro rĩu. Atumia nĩ megũthiĩ kũrĩa tweheria athuri harĩa maikare thĩ harĩa. Aya othe nĩ tũrameheria tondũ athuri nĩ tũkwendi maikare thĩ kũrĩa. Atumia othe haha tweherie. Atumia othe me haha mũthiĩ kũrĩa rũgongo na mũtumia wothe ikare thĩ. Inyuĩ mũrũgamĩte, tafadhali ikarai thĩ rĩu tũbangane. Tafadhalini tiga kũrũgama, tigai kũrũgama. Athĩkai tafadhali, athĩkai. Anake othe mathi harĩa mĩaka 20, 25, 30, 40. Atumia me haha mbere othe moke mwena ũyũ maikare thĩ. Ĩni tigĩra nĩ waikara thĩ, mũndũ wothe ikare thĩ. Na nĩ tũrarenga haha, tũraita indo haha inyuothe. Haha nĩho tũraita indo. Ũguo nĩ wega gũthi kũrĩa thutha, kwĩna kĩharo kĩnene na gũtirĩ mũndũ ũtarĩona. Atumia tokĩra inyuĩ inyuothe mũthi kũrĩa mũikare thĩ. Gũtirĩ mũndũ ũriuma gũkũ atarĩ kĩndũ gĩake. Athĩkai tu, thengiũ. Na mũrona kũrĩa thutha, ta thĩi mũikare harĩa thutha raini. Tiga gũthonga maitũ, tiga gũthonga. Harĩa he andũ gũikara thĩ. Athuri, atumia mathi harĩa othe. Inyuĩ athuri, athuri arĩa othe mena mĩaka 50, 60, 70, 80, ĩtĩkĩrai gũthiĩ harĩa thutha mũikare thĩ hau. Ene gũikara thĩ mũrorete kona biũ harĩa rũthingo-inĩ. Ikarai thĩ raini nĩgetha tũrehe atumia hau. Twenda kũmũgaya. Athuri inyuothe mena mĩaka 50, 60, 70, ine 80, mũikare thĩ hau raini. Gũikara thĩ, gũikara thĩ. Na nĩ tũrenda we atumia. Athuri ta thiĩ harĩa mũico biũ, thiĩi tu tafadhali. Ĩ thengio nĩ kwĩyatha, thengio. DJ. Sawa. Aya. Haha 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 maitũ, haha mũtingĩikara ũru haha atumia, tondũ rĩu nĩgetha mũhote kũheka indo rĩ, no mũheirwo rĩu haha. Koguo kuma haha raini ĩno gũthiĩ ũguo, inyuothe cokai mwena ũrĩa. Githĩ muona ũguo athuri mathiĩ hau na gwathĩka, na inyuĩ mũcoke thutha ũguo mũikare harĩa, na angĩ tũrĩmarutĩra mwena ũyũ, angĩ tũmarutĩre mwena ũrĩa. Koguo na harĩa no mũthiĩ mũikare harĩa thutha ũrĩa wĩ harĩa ũguo. Tũrengere haha ũũ, haha ũguo. Okĩrai haha, tũrenge ũguo tũthiĩte. Okĩra, my sister. Wona harĩa maikare. Ũkamakĩthiĩ haha mũico, tũgũita fertilizer nginya mũico. Reke maikare hau aya. Ĩ arĩa rĩ mabange. Ndũgacoke thutha, ndĩrenda mũthiĩ mwena ũrĩa, tondũ haha nĩ ndĩrenda mũtũhe nabathi na no ũrĩikara thĩ, ũkorwo wĩna handũ ũgũikara thĩ. Okĩra, my sister. Mũthiĩ mwena ũrĩa, thiĩ mũikare hau thutha mwena ũrĩa mũico wa thutha wa ngari ĩrĩa. Athuri hau, athuri ndiĩ icokai thutha biũ, he mũndũ ũkũmũbanga hau. Mshike mkono. Wenda. Ukira, ukira. Banga andũ acio. Athuri maikare thĩ raini straight. Biũ. Ukirai, ndĩrenda kũrengera. Ikarai thutha wa ngari. Atumia thiĩi thutha harĩa ngari ya sound ĩno, thiĩi thutha. Harĩa tweheria athuri. Ti haha, harĩa thutha. Ndĩrenda kũgera hau. Tiga gũikara atumia. Ogo mwena. Ta njĩrĩra mathiĩ kũrĩa thutha biũ. Thiĩ haha. Tigai gũikara, thiĩi harĩa. Thiĩ mwena ũrĩa. Thiĩi harĩa mũikare thĩ. Na inyuĩ athuri tafadhali twĩtĩkĩre kwĩyatha thengio, tũcoke thutha biũ raini, tũikare thĩ na raini, tũcoke thutha nĩgetha tũrehe atumia haha. Na tũigane athuri, anake mathiĩ kũrĩa kĩanda, anake mũndũ wĩna mĩaka Vijana, 25. vijana wote waende huko chini. Haya. Atumia. Okay, hebu. Haya. Tafadhali kujeni tu pande hii. Mtapata mahali ya kukaa. Nenda, nenda njĩra ĩno ũkĩra na sister. Ũkĩra tũgere haha. Ndenda kũgera haha. Okorwo wĩ mwena ũyũ, inyuothe mũke mũthiĩte. Haya, ũkĩrai, ũkĩrai, ũkĩrai. Na inyuĩ mũrũngiĩ, inyuĩ mũrũgamĩte mwĩna ciana, thiĩ mũrũgame hau thutha wa ngari. Na hau thutha, mũkonjera. Okay. Atumia, nĩ inyuĩ mũrerwo. Ndiĩ kana nĩ mũraigua. Ndĩrenda tũcoke mwena Indo ũrĩa wa iraitwo hau thutha. haha. Thiĩ tũkũmwĩta mũno. Thiĩi kũrĩa nĩ tũkũmwĩta. Okorwo mwĩna handũ ha gũikara, thiĩ Kahora. mwena ũrĩa. Mũthiĩ Kahora. kũu harĩa thutha. Kahora. Huko. Kahora. Okay. Tũcoke mũikare thĩ. Haya. Haya. Ikarai thĩ haha. Tũrenda haha mũndũ wothe wĩ mwena ũrĩa, ũthiĩ mwena ũyũ. Thutha, na acio angĩ no mũcoke thutha wa ngari ĩrĩa harĩa. Thutha wa ngari ĩyo harĩa na ĩyo. Thutha wa ngari ĩyo mũikare thĩ. Thiĩi kũrĩa thutha. Haha ti haha. Thutha wa Ũrĩa. Tigai gwĩtĩkĩra. Oi, tigai gũthũkia haha. Thutha wa ngari ĩyo. Tigai gũka, hapana. Aya mokire nani? Amka twende huko. Ah, twende kule. Sio hapa. Ah, tuamke. Twende kule nyuma. Tuthiĩ. Tuthiĩ, twende, twende. Thiĩi kũrĩa thutha, ti haha. Nyuma, nyuma. Nyuma, nyuma. Nyuma huko. Nyuma, nyuma. Kuna vitu inaletwa hapa. Naona ugo mwikarĩte wega raini. Hiyo si mmetengeneza vizuri? Yes. Thiĩi thutha atumia mũraikara rĩu he ngari ya sound. Tigai gũikara hau. Anake thiĩi kũrĩa kĩanda. Mwena raini yanyu. Atumia mũcoke thutha wa ngari ĩyo. Vijana wote waende huko chini, kuna raini yenu. Tunakuja msijali. Gavana anakuja hapo. Andũ maingĩre raini-inĩ. Watu waende huko chini. Vijana wote 20, 25, 30, 35, 40. Waende pale chini. Kuna raini yenu. Atumia cokai mũthiĩ thutha. Twende nyuma. Haya. Tũikare thutha wa ngari ĩno, thutha wa ngari. Harĩa mũico biũ. Tukae nyuma. Andũ mabange raini kũrĩa mũico biũ anake. Ĩrĩa raini yenu kũrĩa, ndioire raini yenu. Twende, twende. Okay, acio a nguruwe nĩ moke mathiĩte. Hapa tunataka njia. Vijana wa nguruwe wakuje, vijana wa nguruwe wakuje, tuwaachilie kama wanapita hii njia. Ah, wewe, wewe, wewe. Wewe, toka, toka. Wa nguruwe ni moja. Ni huyu, Wa nguruwe toka. ni moja. Ni ya huyu, ni ya huyu. Hapana. Ni ya huyu. Haya, twende twende tuthiĩ tu tuthiĩ tu twende twende. Haya, asante. Tuthiĩ tugerete ũguo nginya nja. Haya, twende. Vijana wakae huko chini. Haya, twende kabisa, asanteni andũ a ngũrwe othe. Kuziba picha hapa. Tũgere njĩra ĩno tũthiĩte. Haya, sawa, asante. Tuthiĩ ũguo tuthiĩte nginya kũrĩa, asante. Nĩguo. Yes. Twende. Oh, rwĩmbo DJ nĩ tũhe rwĩmbo. DJ DJ rwĩmbo rwa ngũrwe tũrute. DJ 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 na ũrĩa ũteire cabi igĩrĩ. Sawa sawa, andũ a ngũrwe tũthiĩ. Haya. Njũgũna. Yes. DJ, thank you. Atumia atumia arĩa me harĩa nĩ maikarĩte thĩ wega nĩgetha rĩu twambie nĩguo anake othe me kũrĩa na athuri me harĩa rũgongo tũrenda rĩu kwambĩrĩria oro rĩu. Mheshimiwa Raha. Hii squad yote iko hapa, mjipange Simame sasa hapa. vizuri. Hapa tujipange vizuri sasa mweshi. Hapa hii squad tujipange vizuri. Ule mtu ako kazi tujipange kwa kazi. Tutamwaga ni hapa ndio sasa watu waanze kupita hivi. Mweshi. Tukivange haha area no nigetha tuite indo haha ni inyuĩ mwĩbange group cia wĩra. So Nani? Tujipange sasa na group za kazi. Yes. Tunataka tuanze na wamama, tutaweka wamama hapa kama group ine. 1 2 3. Wazee ndio tutaweka huko mwisho. So haha tuguthondeka gacana ga thuri na wewe utakuwa kwa wazee hapa. Yes, nani? Ngoja kidogo tuendelee. Vijana waende kule. Harĩa mũico nĩ tũkwenda kũhoya inyuĩ mwĩrũgiri atumia eherai mũthi mũikare thĩ. Atumia yothe maikaire, ĩyo nĩ njĩra ya athuri. Ĩĩ, tafadhali. Hii ni njia ya wazee. Tafadhali. Hautiri ha muthi muikare haka muikare o kũrĩa thutha kata hapa tuende nyuma tutawaita andũ a ciana nĩ watoto wakae hapo. Mheshimiwa Jose. Watu ya watoto andũ a ciana nĩ maikare hau. Aha. Lakini mtoke kwa njia hapo mũndũ othe wĩ njĩra-inĩ hau, amsha hawa watu wa njiani hao wote. Warudi pande ya nyuma. Hata kama uko na mtoto tutakuita huko. Jino, Mheshimiwa Jino athi haria na uria muthi haria turenda kugie na riri haria athuri mekugera hau muthi haria thutha nigetha raini iragera ya athuri haha atumia othe mehere nigetha twambie gwikira raini ya athuri hawa mama wote tukae kando tafadhali tukaikare kando athuri me haria tumabange. Mheshimiwa Jino boxer ni ndamuona hau ni ndamuona Mheshimiwa wa kuria Gichothwa pia yeye mwenyewe ende pale coaches ni muthi haria atumia acio othe mehere. Mheshimiwa hau tura Mheshimiwa Jino acio othe mehere hau ni turere raini ya athuri. Yes, nigetha twikire the MCAs. Yes, okay. Naomba tutulie kidogo tafadhali. Tafadhalini, nani? Tuelewane kidogo tafadhalini, please. Vijana, please. Tunaomba tafadhalini. Tunaomba tafadhalini vijana, please. Tafadhalini, vijana, tafadhalini, tafadhalini. Tiga goikia ihiga sio mzuri. Acha kufanya hivyo. Unaweza gonga mtu vibaya. Hapana. Vijana wacheni kufanya hivyo. Sio mzuri. Horerai toke. Tulieni tafadhalini vijana.